nĩ ceceni ya Inooro TV. Yes, morning kwero terucine. Gutina kauru. Na wega uguo. Nikoroka. Twahuruka thiko icio twahuruka. Na riu tutiagicoka wira. Njirega guko wenda muthenya wa Friday, wa Saturday, Sunday, Monday, na ira. Tuesday. Alito ari half term. No tumitire ari mid term. Na tugacokera ngatho ni gutugitira. Gutugitira mwiroreri witu hare hothe uri mwiroreri hare hothe karibu sana. Thini wa tafarire no wendete ya Inooro rucini. Tuna maingi muno tukuhaririria muthenya wa umuthi. Tugakuria na gitio utwarana bio nginya ria ciri ndatha ithatũ nikio tugaga Ngai ni mwega. Hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega. Na ithuĩ tucenjagia. Ithuĩ akatare ni ithuĩ tucenjagia. Umuthi kahana o rucio kahana o. Rucini wi mukenu hwaini nduri mukenu. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema na hiyo ndio hali yake. Asante sana. God is good. All the time. And all the time. God is good. And that is his nature. Riu reke ngwire. Ni uri wona kiani utuku. Niki no mukione kuringana na ngatheti ya The Standard. Tondu andu aria maretha giti gia president thini wa bururi uyu mangihĩtũkio gũkarũgama ngwĩciria iratathi rĩa gĩtĩ gĩa president rĩa koriga na ngathĩti no kũritũha kana rĩraihe mũno tondu andu Njoroge mathie gukinya o andu 50 hakuhi 5 ri magietha gĩtĩ gĩa president ri acio ni andu aingi muno na nduria wifane ni ati ngiro 44 marenda gĩtĩ gĩkĩ na njira ya kugerera ndamatire na ciama yani ni andu kiumbe ni arĩa twitaga independent candidates na tondu nikihoto kia mukenya wothe kwenda kurugama tutingimuria no ni nightmare tondu riri Kamau kuringana na watho wa Kenya na katiba ya Kenya andu othe 47 magire kuheo ugitiri ni thirikari haya o na mararugama nao ina running mate wake acio ni makiria ma andu 100 agire gukorwo akeo security mathaa mothe handu hothe ari tondu mundu mwangihitia kue gĩtagata-inĩ ka riu na kuma rĩrĩa mekuhĩtũkio hĩndĩ ĩyo ahĩtũkio na nginya gĩthurano angĩkua gĩthurano nĩ gĩatĩrio kĩndũ kĩngĩ gĩkahĩngĩca andũ rĩ nĩ marũri mao aya andũ independent tarĩu harĩ ũmwe hĩndĩ erirwo rũri rwake nĩkĩ hari umwe wina ruri rwa riri tatiga ndarikana ni ngukwira karuri keho kange guthekia muno ndio ni andu marekira nginya maruri ma blow dry agema maruri matiganite ni ukumona maruri matiganite maingĩ muno ndarikana ucio ruri rwake ni car wash machine ĩrĩa ya kũhuhe kuthambia ngari riu karigo kana andu akomena gĩkora ndauthi guthambia riu ri ni tukahĩngĩcĩka muno tondu marũri mau namo ni makaingĩha iratathi riu rigakorwo ri nene na riu angĩkorwo ni matihĩtũkĩtio no ona mahĩtũkio ni IBC ni kĩndũ gĩgatũritũhĩra muno tũgĩthurana korwo makorwo marĩ atatũ ri atatu kana ana ri ni wegega haya hau iguru naho turerwo Kalonzo ni araregire Kalonzo araigire ndegutwarwo ndegwitikira guikario the handu orio ciuria cia kwenda gutwika deputy president wa mwena wa Azimio araigire kuni kumunyarara na kwagira gitio kiuga giake my person na my stature na ariga ndagathie it's to mean him to a person of his stature ni kumugwithia gikiro ni kumucukithia ni kumuharurukia ngathi tondu we ni mundu munene muno ti mundu wa guthikuria ciuria ni mundu wa kuneo iratathi he rubbished the plans tondu kema kia Azimio kana mwena gwatano ya Azimio ni charity andu mugwanja aria meritwo ni mekuya andu aria menda kuruga giturwa kia running mate wa Raila Odinga maikero the morio ciuria kana mekwo vetting na mekwo interview nigetha Azimio kana mwena cio Azimio wicaririe running mate kugerera njira ya kuria ciuria tari interview ni aracokire Kalonzo arera andu jeshi yake atiriri igo wagwe riu mate utinda magitia gite kia running mate tondu nducio ni uramuthukiria riu matigane oria gugathie ri arauga maundu riu atigira no ndagetwo guthikuria ciuria na ndeguthie kou ndeguthie akiuga no ndene auge uguo coka muone kuo haya tugithi page kana gatheti ya Daily Nation kira nakio gikirirwo ritu ni uhoro ucio wa gitirwa kio kia deputy president kana kia running mate tukerwo andu atano
mwena wa Kenya Kwanza uria tongoragio ni William Ruto na mwena wa Raila Odinga wa Azimio uria tongoragio ni Raila Odinga tugakirwo haha ona riu ni mothio tumenyerete Kamau duya ni andu na murete gutinda kirora no tariu mwena wa Kenya Kwanza ri aria mararo ni Anne Waiguru uni governor wa kundu gwitwo Kirinyaga hena Professor Kindiki Kithure uyu ni senator wa Tharaka Nithi haya hena Musalia Mudavadi mtongoria wake makia ANC hena mubunge wa Mathira uyu ni Rigathi wa Gachagua na hena JB Muturi uria ni speaker wa bunge ya Fruri acio mwe wao ni oratanywo gutuika running mate wa Ruto ni tugukorwo tukimamura wega maritwa mao na murugamo wa omundu haria mundu umite mutugo wake tondu ni magikiritwo gatheti-ini tondu kuratuika umwe wa andu aya niwe gwatuika deputy president wona mwena wao washinda na ni Njoroge haria andu aya ari haria andu ani ne ngumenya andu atano wega jikarite nao thi tukaria ugo twaragia nawe mwena wa Kenya Kwanza ni Joe Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua no ngure uri aragia toto na mwita guko ni Joe speaker JB Muturi to na mwita guko etiguo mwena ucio andu acio eri acio ni ngumamenya wega mwena wa Azimio no ndirigithiria ati ndio Martha Karua ni ndimuwe no ndirigithiria ati ndio Peter Munya to na murehe guko no njike undu utari mwega gwitu ati ndio Peter Kenneth na ndike mwitwo na murehe acio ni wandu aria mwena wakwa ni njui wega Peter Kenneth Peter Munya Martha Karua JB Muturi na Rigathi wa Gachagua riu andu aria wagitigia kurehe kana twagitigia kurehe ni Anne Waiguru Professor Kindiki na Musalia Mudavadi mwena wa Kenya Kwanza haya soka turehe Kalonzo Musyoka na Charity Ngilu haha ni no ndeheirwo acio igikurehera Kindiki no mwe igikurehera mundu gwitwo Musalia Mudavadi no muke interview tugetha Ngilu ndehera tugetha Kalonzo ndehera wote wakuja hapa ona Waiguru ri ndehera dinarikana Waiguru ndakagenda ongihota kurehe ri ndehera tondu ndanageria mutige tuhe namba cia andu acio aria tutari nacio aikwa wina namba ya mundu ta Professor Kindiki Kithure na namba ya mundu ta Musalia Mudavadi tutumire haha nigetha tukiaria nao na Waiguru na ukona namba ya Charity Ngilu na namba ya Kalonzo Musyoka tupe tuwatafute wakuja hapa sababu mmoja wao atakuwa naibu wa rais riu tukona makamu ni naibu wa rais niki mwana wa Mheshimiwa David Ole Sankok eka tondu ndetone ndona ciandiko gatheti ya Daily Nation mwana wa kahi wa Mheshimiwa Ole Sankok mwana wa rai na miaka 15 ni mwanake na kurati katiriri ni aregete gucoka thukuru kuria athomagira na ni kurega ni igiterenda gucoka thukuru iyo riu arero no ginya coke kuo kana ngwiciria he had pleaded with Memusi to go back to school niguo matumia wa Sanko Karauga ati ni maragerete kumuthaitha coka thukuru no ndarenda thukuru iriku iyo handu makimuria ararega cukuru yo niki no ciana iratwarirwo mathukuru imwe starenda cio na ti ciaturite rucio ni uturite ciana na njira nene muno tukwenda turia ciari na twikiria riu tondu ni euraga ri what next ciana ciari cia tene Kamau ati ni wera gwatiriri ati ni enda kwita ukerwo atiriri oya mukwa mwana wa riu ni muikare thi murani atiriri tondu ndurenda gucoka thukuru ri na ndiriga tutira blame muciari haha tutiri mundu tura blame turiga ni tukwenda twithome na maundu mamwe ati mwana ngo ndarenda ndu tiga kumuforce haya ewe mwana ni umuthi tukorwo na mundu witagwo Polygathoni ni commissioner kuria gwa ruhonge rwa ruria rugamagirira andiki ya mohoro niyo Media Council of Kenya na tuko tukiriria kimwira ni ngwenda unjire ciuria ni ngwenda undumire ciuria na unjire woni waku wigie uhoro uria andu ithu andiki ya mohoro tututaga wira ugana tutirutaga wira umuthi twina mundu uri ungituthitanga kuri witagwo Media Council of Kenya na tugukorwo nake ithaa ria kwa ria thaa igiri tagwo Polygathoni ugikorwo na kaundu hiyo regwa tutirutaga wira kana tutirutaga wira uria kwagirire twira nigetha tuherie guteithiriria tungicokia ciuria icio na njira ihana ati tugukorwo tukirora uhoro wa uhuru wa wandiki wa mohoro guku bururi-ini na thi yothe legio muno na nie umuthi rucio noke gutinda kina ngofu umuthi rucio na oke matuko atatu kundu kumwe kina ngofu tuna mheshimiwa wa kwenya umuthi kuma kina ngofu haya rucio naguo kina ngofu bado oke naguo kina ngofu ni Friday thiko ithatu ciumanite thutha kundu kumwe
haya oguo weka ri tirigoka Kiambu naguo gatwika atia ugathie gatatu Kiambu kana Kiambu na gatano Kiambu oguo tweka tuthie Kirinyaga gatatu kana na gatano tondu ucio niguo no kwaria mwirori wa Inoro TV tugicokeria ni mohoro maitu maithaa riri. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarire thirika hindaga guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Murirukia wa tigiti wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ni aruguritie mutaratara uria ukumuteithiriria kumatha kura gitaro-ini gia gatagati. Mutaratara uyu urekereirio hindi ya mucemanio na atongoria na aria marahuranira iturwa itiganite rungu rwa iburi riri, akimera ati ihinda ni ikinyi metikire kuhungura matura-ini kwaraniria na muingi mategwitigira kwendia mito yake. Mwandikito wa mohoro gwitwo Wambui wa Macharia ari na uhoro cio makiria. Ni mucemanio uria urehete hamwe atongoria aria marahuranira iturwa itiganite kaunti-ini ya Kiambu na atongoria angi kuma gicigo-ini gia gatagati ga bururi. Umwe wa maundu maria maririirio ni ciigie kamiti iria irathondekwo o thiini wa wodi na iria igutigirira kambeini matura-ini ni iratabanio na njira ingiteithia mwahuyu wigwatire wiyathi. We then link up from the ward to constituency, then to the county. Then the county is going to now be linked to the presidential campaign secretariat. And the executive director ni bwana Tuju huyo. Mutaratara uyu marauga ni uguteithiriria kuongerera kura iria Raila Odinga arabatara gikabu-ini giake kuma gitaro-ini giki na niguo akahota kuingira thingira-ini wa iregi thutha wa ithurano cia mweri wa kanana. Tumejitokeza in total confidence tukijua tunapigania baba. Si tuliacha kwingine. So let us not feel fear. Hata ukiambiwa huko nje sijui nini, be the soldier. Usione shida ukiweka posta weka pale weka hata picha. Wengine wetu waliweka picha ya Uhuru Madhi Ebuge make mugaruruka. This time to turenda tokonia. Inywe ni nywe jaba na mutire guoya na inywe ni nywe mutigarite na mugotora history-ini mwe jaba cia ruriri rwitũ rwa Gikuyu. Mutaratara uyu marauga ni uguteithiriria kuongerera kura iria Raila Odinga arabatara gikabu-ini giake kuma gitaro-ini giki na niguo akahota kuingira thingira-ini wa iregi thutha wa ithurano cia mweri wa kanana. Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi hata kidogo. Kwa sisi tutashinda kwa sababu tuko na sababu ya kushinda. Tuko na sababu maana yake sisi tumebeba bendera ya ukombozi. Niambia Wakenya ya kwamba tumeanza harakati ya ukombozi wa 3. Mucemanio roto uyu no utafanitio mwena wa Gatanga kaunti-ini ya Murang'a kuria Raila ugite kioneki giake kiria karekereria kiumia-ini twerekeire ni gia kuguna muingi wa Kenya hatari guthutukania. Starting here now, they are your foot soldiers. From now, they will not only give you their votes, but they will go out there and seek votes for you. Wataenda mashinani na tutakutembeza hiyo mashinani. Tuzunguke na wewe, watu wakuone, wakupatie kura. Viongozi wanakupenda. Lakini wamenituma kwako, wakasema uliwaambia watafute bunduki. Lakini risasi ndio hakuna. Si risasi imepungua kidogo. Najua wanaweza kuwa na risasi moja ama 2. Lakini najua tukienda vita, hizo 2 unaweza piga ziishe. Kama hujafikia adui wako. Kwa hivyo baba wao anasema watafutie risasi kama 5 ama 10 ndio waweze kumaliza adui. Ama namna gani wenzangu? Our side, we are about safeguarding the dignity of women in this country so that even our children grow knowing that in fact you can be a dignified woman and still be a leader of these nations. Ngwataniro eno ikuite ateti kuma ciama-ini itiganite aria meranire guthie na mbere na kuhunjia ndumiriri ya utongoria wa Raila undu uria wikiritwo ritu ni amwe aria matano na tigiti hindi ya wamurani. Wote sasa watumwe kazi mashinani. Mimi nikiomba kura yangu ya mama, nikiomba kura yangu ya woman rep, wewe ukiomba yako ya MP, mwingine akiomba ya senator na MCA, naye wa Azimio anakusaidia ile kazi nyingine, si ndio? Omwakare maithu tukatoke rifaga. We have come united to make sure
that we are not here only to make sure that we are winning, but we are here to make sure the next government is taken by Jubilee all the way to the end. Agitiriha icera riake kaunti-ini cia Kiambu na Murang'a, mutongoria wa ODM Raila Odinga eritwo ndakagĩa na wagagu kuona atongoria a gĩcigo gĩkĩ no magũthiĩ na mbere na kumwendia matũra-inĩ. Girifo tera Inoro TV de Gatanga kaunti-ini ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Wega muno Wambui wa Macharia. Ahũranĩri a iturwa itiganĩte arĩa mahotire ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ cia Nyandarua na Murang'a nĩ maiguithanirie atĩ nĩ megũtabania kambĩini ciao hamwe gũtigĩrĩra atĩ kĩama kĩa UDA nĩ kĩayũkia iturwa ciothe matũra-inĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gũtwo Victor Kĩnuthia aratarĩria, atongoria maugĩte atĩ megũtigĩrĩra atĩ kĩama kĩa UDA nĩ gĩkayũkia ũhotani na gĩcunjĩ kĩa 90% kaunti-inĩ icio cierĩ. Mũkawa-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo atongoria kĩama kĩa UDA hamwe na ateti arĩa marahotire ithurano-inĩ cia wamũrani cia kĩama kĩa UDA megũcemanĩtie kũrugũria kambĩini cia hamwe cia kĩama gĩkĩ. Na gũkũ Murang'a tũraĩ kura over 95% ya kura iria igaikio nĩcio tũraĩ mũcikaingĩra gĩkabũ kĩa William Samoei Ruto, na nĩ tũratanya na hau na itebaya no tũtwarithie ona tũhetũke na ciothe. Twĩtĩkĩtie nyũmba ĩno ya UDA ndũngĩanjia gwaka kũmĩgita na ndwambĩte gũthondeka mũthingi, na mũthingi wa nyũmba ĩno nĩ mũndũ gwĩtwo MCA, na nĩkĩo tũrenda tũrute kĩo, tuongerere kĩo na Ngai ateithie itĩ ciothe 35 to ensure nĩ twarehe thĩinĩ wa UDA. Njokerie ngatho MCAs arĩa me haha mũronire tigiti, ona aya angĩ arata aitũ, nĩkĩo twamwĩta mũrĩ inyuothe nĩ tũkũnyitĩrana na inyuĩ to ensure nĩ twateithania ũrĩa mũngĩteithĩka. Matongoretio nĩ seneta Irũngũ Kang'ata, mũmbunge wa Kandara Alice Wahome, mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Ithĩra na Ndĩndĩ Nyoro wa Kĩharũ, maugĩte mekũnyitanĩra na arĩa marahotirwo na arĩa marahotanire nĩguo gũtigĩrĩra William Ruto agathurwo na kura gĩcunjĩ kĩa 90% na matigĩrĩre nĩ mahotana itĩ ciothe. Ũngĩkorwo ũrĩa ũkire rate na ndũrĩ ũrahota kwambĩrĩria kuga UDA, then we ũgũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũtũgũithia. It is not guaranteed that tigiti nĩ mũiganu. No nginya ũrutĩre tigiti wĩra. No nginya ũrutĩre tigiti kĩ? Tondũ andũ acio angĩ rĩu nĩ mokĩte na karũgano kau ũraigua mũndũ kĩũmbe anga broken suit. Asa ithuĩ tũkwamba twendie sera cia UDA. So kuna shaka Kenya ako nĩ milioni 5 kana milioni 6. We must make sure that the turnout onakorwo tũgũthiĩ door to door nigetha to make sure we deliver above 90%. Equally the same with Rift Valley. And then we allow him to get the quarters na nusus in other region depending on how popular the UDA party is. Reke twambĩrĩrie caravans ya gũthiũrũrũka tũrĩ ithuothe, timu ya presidential ĩ mbere itũ na ithuĩ gavana tondũ we wĩ harĩa, twambie gũthiũrũrũka tũrĩ ithuothe tũkĩendagia kĩama, tũkĩendagia agenda na tũkĩranaga Kenya Kwanza nĩ UDA. Ateti arĩa marahotirwo ithurano-inĩ cia wamũrani meranĩire atĩ nĩ mekũnyitana na arĩa marahotire nĩguo mendie kĩama kĩa UDA. Ona arĩa matanakorwo makĩona kanya ga gũthiĩ na mbere na njĩra ya gũkorwo mena bendera ya UDA. Gũkũ Murang'a na nĩngwenda andũ othe maigue, andũ othe nĩ maretĩkĩrire atĩ gĩtĩ kĩa harĩa igũrũ gĩa president kĩna bata mũno makĩria, na ingĩ marauga nĩ makũvaina hau kabere, marauga makũnyita mbaru arĩa mathurwo hĩndĩ ĩno tũrarĩ na nominations. Kaunti-inĩ ya Nyandarua ndeto no ta ĩno, atongoria arĩa manyitaga mbaru mũnini wa president magĩcokanĩrĩria icoka ciao makiuga onao nĩ meharĩirie kũingĩra matũra na kũmwĩkĩra kambĩini. Nĩ tondũ nĩ tũraheirwo kanya nĩ andũ a Nyandarua, nĩ tũkũgĩa na kanya ga gũthiĩ kũmacokeria ngatho, nĩ tũkũbanga o thikũ cia haha na ihenya mũthenya tũgũthiĩ nĩgetha tũkorwo tũrĩ othe timu yothe tũthiĩ kuma kũrĩa Kinangop nginya Ndaragwa tũkĩmacokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa kanya kau maratũheire, oho tũkĩhoyagĩra mũtongoria wa kĩama gitũ Dr. William Ruto kura icio cia gĩtĩ gĩa president.
Andũ aya me haha nĩ meharĩirie spiritually, mentally, physically, kũringana na ndamona na twaria metiarĩ. Ngatho ici ingĩ tũgũcokeria our incoming president Dr. William Samoei Ruto tondũ nĩ arabunjire history ya Kenya. Gũtirĩ gwakorwo gĩthurano kĩingĩ free and fair ta kĩu tũrarĩ nakĩo. Andũ angĩ rona haha ko nĩ ithurano cia kawaida matingĩrĩ haha. Makiaria na andĩki a mohoro marĩ wabici-inĩ cia kĩama kĩa UDA taũni-inĩ ya Olkarau maugĩte megũkuruhania atongoria othe nginya arĩa mahotirwo. Tũkwendia kĩama kĩa UDA hamwe, tũkwendia president witũ William Samoei Ruto hamwe, tondũ ũcio nĩwe ũtũnyitithanĩtie, na nĩ tũkwendia o mũndũ na ũrĩa ũngĩ hamwe. Ũguo ithuĩ ta team UDA tũgũthiĩ twendie governor witũ, senator witũ, women rep, MPs na MCAs hamwe. Ũguo tũgũthiĩ as a team ya UDA hamwe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe twĩkire tũgĩcokera nĩguo kũmenyithia atĩ andũ a Kĩrĩnyaga ya irathĩro marauga na ũrũ nĩ mekwenda kuruhanio makĩenda gĩturwa kĩu gĩa running mate, na maraiga atĩ andũ ta Peter kana kũringana na mwandĩki wa mohoro Peter Mugai nĩ aratwĩra atongoria matiganĩte nĩo marenda mendekithio na maheo kanya thĩinĩ wa gũthurwo kwa mũtongoria kana rokakorwo akĩrũgama eta running mate. Icio tũkũmenyithio Peter Mugai twacokereria kĩtamba tũikĩrie. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Bea East Africa mamenyete ũrĩa ũgiagwo nĩ nyeki na ria rĩrĩa rĩkoragwo na mathangũ mariĩ mũgũnda-inĩ waku wa mbembe. Bea rĩu makũreheire Auxo, ndawa ya ria mĩthemba mĩingĩ nĩguo wamũkĩre magetha maingĩ. Wohĩrĩria Auxo